Ũrĩ mũthenya wa mũthia wa mahenya maya, Akenya nĩ mahotire kũmatha ngoga itiganĩte, ũndũ ũrĩa eroreri makenereire mũno. South African 200 metre gold. Mũteng'eri Leonard Kipkemoi Bett amathĩra bũrũri ngoga ya thahabu ya kana thutha wa kũhota ihenya-inĩ rĩa mita 2000 kũrũga mĩgĩko na maĩ akĩhũthĩra ndagĩka 5 na sekondi 32, gũkũ akiumwo thutha nĩ mũrunawe Cleopas Kadie Meyan ũrĩa warĩkia arĩ wa kerĩ na kũmatha ngoga ya silver akĩhũthĩra ndagĩka 5 na sekondi 33. Got the bronze, but the First Lady shakes hands with Alberto Juantorena. Nyarari cia gũkũ bũrũri-inĩ cia ihenya rĩa mita 800 Lydia Jeruto na Jacqueline Wambui maheire Akenya gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa kũhotana ihenya-inĩ rĩrĩ moimanĩte thutha. Wambui ahota thahabu akĩhũthĩra ndagĩka 2 na sekondi 1, nake Jeruto ahota ngoga ya silver akĩhũthĩra ndagĩka 2 na sekondi 2. Has just about got there from Jeruto. Goodness. Hau gabere ngũthi ihenya rĩa mita 3000 Edward Zakayo ahotire ngoga ya silver, gũkũ Stanley Waithaka akĩrĩkia arĩ wa gatatũ na kũhota ngoga ya bronze. Meters victory for Ethiopia ahead of Kũringana na kĩama kĩa mahenya thĩinĩ wa thĩ IAAF, bũrũri wa Kenya nĩguo wa mbere gũkorwo na eroreri makĩria, kuona kĩharo gĩa Kasarani kĩrĩa kĩiyũragio nĩ andũ 60,000 nĩ kĩraihũrire mũthenya wa ira na ũmũthĩ. Bũrũri wa tiriha mahenya maya ũrĩ namba 4 na ngoga 15, 4 cia thahabu, 7 cia silver na 3 cia bronze. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.